kiama sokera hau kiama twina kio Mount Kenya twina kiama gitu Mount Kenya no Gachagua ndari kiama kireko kiama gitu kiria kia Jubilee no kirugamite na nikio raigwa twina MP a Jubilee mathuritwo na kiama kia Jubilee kirio ho no aria makoretwo me kiama-ini kiu aria matumirwo ni thirikari iria iko igure bagetwo tukonia neo marago matira no magote na kiama twikuo no mundu ta kiama ni Gachagua na njira iria agerete ya kunyitania Mount Kenya uguo Paris auga ni agire gukorwo hariirie muno tondu ona kenjira iria agerire ni agerire kawaru na kugera kawaru ambire gwita mundu athia kwa mwaki kuria wakanite good mwaki uria wakanitio ni Maina Njenga ambire guka na njira ya gwita andu acio mugiki correct na andu acio ri ko ni athire ikare na othe wega ni angambire kumenya strategy citu ni iriku correct acoke akore kanitha iria nyitanite strategy cianyu ni iriku nigetha andu aya matige gwitwo gikundi gikire mukana ri no nginya tumacokerie kwa andu aria mahutukite nigetha tunyitane good tukorwo gucokanira hamwe ni ukugeria guthondekera kuria ngogoyo-ini andu acio me ngogoyo-ini ni aria mokite ikeno mainuke no andu aria mena matuguta ngoro ndungimona kuu ngogoyo-ini kuguo strategy ciake ni anyitanie na mundu wina kiama acoke akorwo ni etikira gu support kiama kiu githiini wa muungano wao nigetha akorwo ena grassroots agicoka guthikwarĩria andu for now ena political muscle ndari good tondu hingo ciothe rĩrĩa ũramwona ta mũthenya wa ira yes ona andu arĩa arageria kũgweta kũrĩa Bũri na andu arĩa nao ni ũkuona andu arĩa othe arĩkoretwo nao gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwaria na kĩrũgamo akorwo akĩmũtetera andu acio